rĩa kerĩ wararamĩirie kĩgongona gĩkĩ gĩa njatha-inĩ. Nĩtuonete ũkĩarahũra athuri, nĩtuonete ũkĩarahũra atumia, anake na airĩtu na ciana. Nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwaiga nĩ wega Ngai. Maya mothe nĩ magegania maku, maya mothe nĩ mawĩko maku Ngai. Ngumo na ũgoci gũcokerere Mwathani. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa aciari aitũ a kĩroho. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Bishop John Gĩthirĩ. Nĩũmwĩkĩte maũndũ mega na ma ũtugi. Ndũrekete athire, ndũrekete ahotwo, ndũrekete orwo nĩ hinya. Ona marĩa mothe agereire nĩũmwambararĩtie na ũkamuongerera hinya. Nĩtwagũcokeria ngatho. Nĩ thengio nĩ kũmũgitĩra, nĩ thengio nĩ kũmũhe ũgima wa mwĩrĩ, nĩ thengio nĩ kũmũhe ũgĩ na ũmenyo wa kiugo gĩaku. Nĩ thengio Ngai witũ, nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Bishop John Gĩthirĩ. Thiĩ na mbere na kũmũtungata, thiĩ na mbere na kũmũrathima Ngai. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maitũ witũ wa kĩgongona Bishop Rachel Wangarĩ. Nĩũmwĩkĩte maũndũ ma ũtugi, nĩũmũrũĩrĩire, nĩũmũhotanĩire, nĩũmũhete ũgima wa mwĩrĩ. Ndarĩ aranoga nĩ gũgũtungata, ndarĩ araira ngoro nĩ gũkũrũmĩrĩra Ngai. Nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Nĩ kũmũhe rũhĩria hinya mwerũ, nĩ kũmũhe ũhotani wa Roho Mũtheru. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambararia Ngai. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa Pastor Lucy Njoki. Nĩtwamwambararia na kũrĩ we Ngai. Nĩ thengio nĩ marĩa mothe ũmwĩkĩire. Mwaka mũgima nĩũmũrĩithĩtie, mwaka mũgima nĩũmũtongoretie, nĩwĩtĩkĩrĩte gũtwarana nake. Nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. Ndarĩ aranoga nĩ gũgũtungata, ndarĩ arorwo nĩ hinya Mwathani.